no thirikari ndiratutwarithia wega nene kana ya county okay twari cia county tondu wariri ungirora kuma riria twathurirwo mwaka ni muthiru na tene tutirakoretwo tukiaria muno turaragiriria micemanio iria itagwo closed door meetings wana mwakinya handu mugathie mukaraniria na governor mukaraniria na abunge mukaraniria na MCAs nigetha twambe tuthondeke thirikari ino itu ya Kiambu County no ni hakinyite ka handu riu tondu maundu maria turakoragwo tukiaririria aria maheo wira wa kurutithia maundu macio wira matiramoya na kinyi no nikio riu turacokire riu kwi muingi kumwira ni mara mwatuthurire twita team na mwatuthura ta team ni tugwina tukuruta wira ta team na riu he mundu gacagacaini gaka mwaira mucere mugakora kwina ngundi ati na no nginya tungikianirira njikara nyoksi nyukuririkana ni nie ndarutire rwimbo rwa Teremuka na Wilbaro takiuga kuma hari iguru tugiuka tuikurukite President William Ruto tugiuka tuikurukite Kimani Wamatangi Senator Karungo wa Thang'wa Women Rep wa Muratha na abunge na MCA na andu magigitikia rwimbo ru ni akinyite ngona ta gukuma version 2 ya rwimbo ru ona turakinya na ri nuthu ya tamu ya luka ona muini ni arutaga rwa kurumiriria ni macokio part 2 part 2 ndigatha riri mundu ugukorwa akiona ni ekinyirie ri tondu agirire kuona ni wekinyia wakinyirio hau one the guy of course wekinyio hau ni aikari a Kiambu na kiama no giapureire part kogu ugikinya hau wone we ni weigania ndukuruta wira na atongoria ari angiri ithuothe turi athure na tukurie ciuria kana ona ithuĩ no tukwira atiriri eko niguo kuona ari ona ithuĩ tukiri gutiri muteti ona umwe wathurirwo hau ati by chance acha muteti wothe nginya MCA ona uria wakuria kahawa sukari wokira na kiama kia Jubilee Ngai hekirionire ki thiini wa MCA ucio na nionire mundu ucio egukana kiama kia Jubilee egukana gitu kia UDA so agirire kuheo gitio kiria kiagirire koguo Kiambu ru ni hindi miario roka nigetha muingi nake atwire ni wonete maendeleo tondu ni ndita senator ndathie kuria ni tuhitukitie mbeca nyingi muno iria turatwara thiini wa county na ni mikite sure mbeca ni irakinya uria kwagirire tondu President William Ruto nake ni ahete devolution gitio kiria kiagirire tari ngikuhe muhiano thaa ici turaria nawe ri kuma July mweri 15 thirikari ya county ni yamukiririe 1 billion July 1 billion August 15 ni yamukiririe 978 million mweri 15 mweri uyu tutigetie thiko 10 thirikari ya Kiambu County iratongorio na Wamatangi ni kwamukira another 1 billion riu ni negotiation ni almost 3 billion within 3 months ogo ciekuo pia ciroka icio na itiracererwo acha igikinya uguo ni ikaingira koguo waigua MC akiuria atiriri niki gwakwa itari ndirona kamunada niki gwakwa itari ndirona fara niki itari ndirona ECD niki guku no tucui turia turoka uguo hau hana haria niki itarona wira wagirire kurutwo ni governor ukirutwo riria MC oria kiuria kiuria ena gitumi kiiganu tondu ndimwirite mbeca ni iroka no tene tutiamenyaga igiuka riu thaa ici hena senator uramenya gucuthiriria uramenya icio ciauma ciungira gera MCA indo cianyu ni ciingira governor arauga atia koguo wira ni ukurutwo Kiambu na ugikiaga kurutwo ni ithuĩ tukorio na ti mundu umwe ukorio taru tani ni njigua ndeigua karuo keho tondu ni ndaugire Kimani Wamatangi na ngirikia koguo nikio ndirathie na mbere na kumwira atiri governor wiguana na MCA urutithania wira nao na ni ungihitio reho kuria Senate I cannot guarantee you a return koguo ugerie ndugoke tondu failo yaku guku Senate ti njega ndimithomete koguo kwira mundu uguo ti kuga ni uramuhura tikumuthura 10 tikumuthura 10 ona tigeti red 2027 atiriri kagwegete kia mundu atiriri ajirambuke ni urakienda atiriri no nikire kuitarenda na president kana ni no ugiokete wabatete kuma gite gia president nginya kia MCA ri mweri 2027 yakinya firingi yahu utikorwo gite kia mundu ona we kuri ungigiuka ona kuria Kiambu uge senator ni ona akaroga kiruta wega wera kuingira hau ona ejo kugiuka uga imendre no anyita koguo ungikaigwa mundu urauga uyu arahura tondu ni gite arenda wambe ukamuria kari giaku we acha gite ni kia muingi gite ni kia muingi